Igoti niriamukirite uira muiganu wa kuonania ati Mugo wa Wairimu ni ndagitari wa Mathara na riu agirire arihe milioni 1.4 kwaga uguo ohwo njera ihinda ria miaka 3. Mugo wa Wairimu anyitirwo mwaka wa 2015 gukirikana ni anyitire mwiritu umwe kia hinya thutha wa kumuhe ndawa ithatu cia kumugonia thiini wa thibitari iria gwatwikire ndiakinyanirie ikiro na ndiari na marua ma urigitani na ndiandikithitio rungu rwa bodi iria rugamirire mathibitari na arigitani. Andu angere ateithiriri a Mugo wa Wairimu onao ni megucemania na guoko kwa watho. Kungi nakuo igoti riuritie uria wari governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu gwikinya thibitari wa Kenyatta ihindini ria thiku ithatu thutha wake kwaga gwikinya igoti-ini gwitika cira wa ungumania maita matatu, mawakiri make makiuga ena murimu wa COVID-19. Ferdinand Waititu baba yao Riu Waititu agiriro gwikinya thibitari wake bururi wa Kenyatta guthimwo COVID-19 ni marigitari atatu a KMPDU na maumirira make gutumwo igoti-ini ihindini ria thiku 7. Mwena wa thitango ugita Waititu no nginya ekinye igoti-ini we mwene hindi ya cira ucio. Waititu agomeirwo ni cira wa ungumania wa milioni 588 wa mbeca cia county, ungumania uria watumire agurwo ta governor wa keri wa county ya Kiambu ni bunge ya county na ya senate. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.